Ngathĩti ĩno ĩkĩarĩria ambunge matiganĩte ũrĩa gwathire na mbere rĩrĩa mbunge yatharĩkĩirwo. Ngathĩti ĩno ĩkĩambĩrĩria rũgano rũrũ ĩroiga atĩ ambunge arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge June 25 rĩrĩa arũrũngani maingĩrire thĩinĩ wa mbunge makĩrũrũngana makĩregana na mũtaratara wa kĩgĩna Finance Bill 2024 maratarĩria atĩ monire gĩkuũ na maitho na magĩciria ihinda rĩao rĩa mũthia nĩ rĩakinya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ aingĩ a kuma mwena wa thirikari marutirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mbunge na ambulance nĩgetha matigatharĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ arĩa maikarĩte gĩikaro-inĩ kĩa mbunge rũcinĩ rũu nĩ makoretwo mahĩtũkia mũtaratara ũyũ wa watho wa Finance Bill 2024 na handũ ha gũthiĩ ranji mathiĩte na mbere na mũtaratara wa ũgai wa mbeca nĩguo Appropriation Bill. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ mũmbunge wa Bondo nĩwe Gideon Ochanda nĩ aroiga atĩ we arĩ akoretwo oima thĩinĩ wa mbunge na aikia kura yake na akaingĩra thĩinĩ wa wabici iria marakĩirwo njerũ thĩinĩ wa Bunge Towers ngoroba 19 rĩrĩa onire andũ makĩhanyũka kũndũ na kũndũ kũrĩa mbunge thĩinĩ. Ambunge nĩ kũhanyũka mahanyũkaga, niĩ ndaingĩrire wabici ngĩruta tai, ngĩruta tai na ngĩruta igoti ngĩtigara na cati ngĩcoka ngĩhũthĩra ũrĩa ndebundithĩtie ndĩ jeshi nĩgetha nyingĩre thĩinĩ wa kĩrĩndĩ. Nĩ aroiga nĩ aingĩrire na akĩtukana na arũrũngani na agĩcoka agĩthiĩ na magũrũ nginya harĩa mwena wa Railways, akĩthiĩ ndaraca-inĩ ya magũrũ nginya akiumĩra kũrĩa mwena wa Landi Mawe. Ndarĩ ndĩ wika ona ningĩ ndiarĩ na bodyguard na ndiendaga atĩ ngorwo na bodyguard andũ matikamenye. Ndagũrire nginya mask nĩgetha hithe ũthiũ wakwa andũ aya matikamenye, ngĩcoka ngĩoya boda boda, ũguo nĩguo ndateithĩkire. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtie ndeto ĩno ya ambunge ũrĩa monire na kanua mũthenya ũcio rĩrĩa mbunge yaingĩrĩirwo yatharĩkĩirwo. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja.